Maria tukuharirie Inoro hwaini. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote. Karisa anatosha atoshi. Ameiva hajaiva. Gachagua na Kindiki guthimana icoka kambĩini-inĩ cia Mbeere North. NCCK kurota thirikari nĩ ũtongoria mũru. Kandarathi ĩno ya mwaka ũmwe kaĩ thirikari ĩno nayo ĩtanakĩra gũthikĩrĩria arimũ Arutani a JSS kuria thirikari ĩmandĩke wĩra kĩa biũ. Na arĩmi a kahũa gũkenerera itua rĩa igoti. Amukira ngeithi mwiroreri haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera tafarira cito kuma guku kwa Inoro TV. We uri thini wa bururi ona wewe George Muhuri kama wakang'ethe ni arakugeithia hwaini tukihariria gukurehera mohoro maria ndikitwa mohoro matida magethana namo na ucio murona kiaria na moko etagwo Liz Wangari niwe twinake na angi aingi aria matida magetha na kuhariria mohoro maya ma Inoro hwaini. Karibu sana orege. Ditimurano ya uteti gatagati ga thirikari na mung'ethaniro no ithiete na mbere gwakiriria kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnini kia obunge gĩcigo kia bunge kia Mbeere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Kambĩini-inĩ ici muthenya wa umuthi mwaho wa thirikari onyororĩtie mung'ethaniro makiuga gũtirĩ na ũndũ mangĩkĩra mũingĩ wa gũkũ na mung'ethaniro magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũhũthĩri mũru wa ũtongoria ũrĩa mehokeirwo nĩ a Kenya. Wangui wa Mwangi no aratuhingũrĩra mohoro maya ma Inoro hwaini na riboti kuma Mbeere ya Rũgongo. Thiko ya keri kirumaniririo rukungu rwa nditimurano ya uteti gatagati ga thirikari na mung'ethaniro ruthiite na mbere kumbuka kihitahitano-ini kia ubunge kia Mbeere ya Rũgongo. Mwaho wa thirikari utongoretio ni munini wa President Kithure Kindiki merekeirie kambĩini cia kumathĩra Rio wa Muthende kura miena ya Karambari, Kamumu na Isiara. Tutachagua leo wa Muthende, tutampeleka bunge, lakini niseme hata baada ya wiki ijayo sisi tutabaki tukiwa majirani, tukiwa ndugu na dada. Niende bunge, nitetee maendeleo, nisimame na viongozi wengine wanapenda amani, ndio Kenya yetu iende mbele. Naguo mwaho wa mung'ethaniro utongoretio ni wari munini wa President Rigathi Gachagua matwikanitie matura matiganite wodi-ini ya Nthawa makimathira Newton Karish kwa kiama kia DP kura. Rihaso ya kufukuza Karinda na kufukuza Kasongo ni huyu kuchagua huyu Karisi. Si ndio? Karisa anatosha atoshi. Ameiva hajaiva. Irathi cia gwa Kindiki ni matope. Nendo uketa gutoretera ava. No auke ata gutopromesio agekera agatwekera rami na gwake gutirami. Kindiki na mbuto yake manyũrũrĩtie Gachagua makiuga ni mutongoria wa gũire mathafu na ũrĩa ũtarĩ na ũndũ wa bata angĩka tiga kũhunjia ũteti wa ngayũkano. Sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii. Na lazima tukemee hii siasa iende. Kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi, uwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? Ngojea tukwambie sisi. Merete muingi wa gũkũ Mbeere ya Rũgongo marugame na mwaho wa thirikari nĩguo ũkinyanĩria wa tabarĩra iria ciambĩrĩirio ũhinge. Tugakwenderia tukamaga ndegwa kana mori tukamaga ndegwa kana mori tungienda barabara ni twaririo riko President William Samoei Ruto. Mwena ũngĩ Gachagua na timu yake morĩtie muingi wa Mbeere ya Rũgongo ndũgetikire kuhingwo maitho nĩ thirikari makimera methurĩre mutongoria ũrĩa marenda. Ndovu hawezi zikwa na nini? Na pembe. Ingolewe pembe alafu izikwe. Tukiuga ng'ombe ngakwenda iria. Yabe kama ishoke kiate. Lakini sasa tumefika baada ya kukula pesa ya Kasongo. Hata ile wataleta mchukue.
lakini kura ni ya nani? Ni gwa andũ a mbere. No mũhĩngĩcwo inyuĩ. Magithitangira thirikari kuhuthira urumwe kiuria mahetwo ni Akenya wa utongoria merite muingi wa mbere ya rugongo kuhuthira hinya wa kura ciao kugitira kihoto kiao gia gatiba. Na nyinyi ya ABC ni lazima mwajibike vilivyo. You cannot allow the voters of Mbeere North to be intimidated by people campaigning for government. Whether they are ministers, whether they are principal secretaries, or whoever they are, including the police. Gerifotera Inoro TV leto lya ni Wangui wa Mwangi. Atongoria a dini rungu rwa kanjo ya makanitha goko bururi-ini NCCK ruhonge rwa Nairobi maruga bururi ndurathie wega riri president erigireirwo kurekereria ndumiriri ya uria bururi uregariura kiumia-ini giki. Atongoria aya a makanitha maruga thirikari ya Kenya Kwanza ndiri na undu ona uriko wa gwitira otiga gutuma a Kenya magatuike ngombo mabururi-ini manja. Kanjo no yugete a Kenya 85 hari igana kaunti-ini ya Nairobi na Kiambu matire na gikeno ni undu wa kurituhirwo ni muturire. Oho maugite hogetiganete cia thirikari ni nyitetwo migwate riri marenda muthurimi wa mathabu ma thirikari athurime kigena kiria a Kenya mararengwo kia waki wa nyumba cia raithi. Nairobi, which covers 5 countries in 5 counties. In every survey we have assessed more than 85% of the residents in Nairobi and Kiambu counties are depressed and unhappy. They are unhappy with the cost of living being their biggest mental challenge, as they feel poorer than they were last year. As a result, 78% rate a performance of the government as below average and poor, and 83% say the country is heading in the wrong direction. We call upon the Auditor General to undertake a thorough independent audit of the affordable housing levy. How much money has the government collected from the people of Kenya? Where is the money and what has been done with it? How many houses have been built and to whom have these houses been sold to? We find it very bitter that the only thing the government can boast about is trafficking Kenyans to the Middle East to be exploited and tortured as many workers. Why is the government killing industries and businesses in Kenya so as to impoverish the people, then set them to slavery? Arutani a JSS aria makoretwo makiruta wira na kandarathi ni maumirite guthingereria thirikari ehingie kiraniro gia kumandika wira kia biu thutha wa gutumikira kandarathi kwa hinda ria mwaka mugima makirihagwo mushara munini. Arutani aya oho marenda gutamburwo na kwahuranio na arutani a githomo kia muthingi na meikarie mari na wiyathi wao kiumbe. Charles Gikuga wa Kariuki eno horo makiria. Ni arutani a gikiro kia junior school aria maumirite kuririkania thirikari imwe cia ciraniro ciao kurio mwena wa Kiambu na Laikipia. Metoke etuigerie na permanent on pensionable term. Kuma kaunti-ini ya Kiambu ambia serikali ifanye hima ituajiri kwa kadarasi ya kudumu, manake pia sisi tuko na majukumu kama wenzetu. If you joke with us, come January there is no teaching in those classes. No arutani otaya kuma kaunti-ini ya Laikipia bilioni 20 iria thirikari yaugire cieho cioke na nigetha arimu aitothe aria marari intern wa komwe mahote kwandikwa ta PNP. Arutania ya marari kwea bilioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithe turadimandi thirikari ino etigane na kubanga siasa thiko 5 tu.
makayane thirikari itikire kumandika kimweri na makaheo mbeca cia ukuru-ini niguo matike na mamukire mushara mwega gukira uria mamukagira wa igoto riri mararuta wira na kandarathi. Kiro kia turaheo ri twaheo kindu gitari kiende na nginya gutire allowances andu acio maheagwo eigana 17k Mogus Power kandarathi igiro ko ya mieri 3 kandarathi no ya mwaka umwe ri kai thirikari ino nayo ri itarakira guthikiria arimu ri ikiwe kandarathi ya mwaka mugima ri ucio no watho riku. Kuringana na mwandiki munene wa KUPPET Kiambu Moses Thogo, arutani aya marathing'iriria thirikari kuhingia uria yamerire. No aria marutite kandarathi mwaka mugima mwaka otoroka Januari twetereire marwa mao ma confirmation na kiama gitu kinene gia KUPPET ginya secretary general witu etagwo Akero Misori ni andikire ginya TSC marwa twetereire marwa ma confirmation ti marwa ma renewal of contract. Oho, arutani aya no marenda githomo gikiro giki kia junior school kweheranio na kia muthingi niguo arutani aya mahote gukira matawega. Thirikari ni iraneire kwandika arutani angi 20,000 mwanjiririo-ini wa mwaka ukite niguo kugacirithia githomo mutaratara-ini wa CBE na uguo arutani aya makiendekithia ikaya riao kuiguo handu-ini ha Inoro TV. Njitagwo Charles Gikunga gwa Kariuki. Mitino ya farafara na muno makiria iria irakuruhania nduthi nithiete na mbere na kuongerereka guku bururi-ini ikuo nyingi cigithie na mbere na kwandikithio guku angi magitigwo na wonje. Atwarithia a nduthi aria manahonoka gikuo ciarera marauga kwaga kihariro farafara-ini nikuo gutumite mitino eno yongerereke. Moses Gige niwe wina ndeto ici makiria. Kuringana na ruhonge rwa umenyereri barabara-ini NTSA, andu 4,200 nio makuite kumana na mitino ya barabara mwaka uyu, na gatagati kaya 1,085 ni atwarithia a nduthi, namba ici ari ta mbathi 20 cia gukua andu 52. Aria manahonoka gikuo kumana na mitino ya nduthi makiuga maita maingi mitino icungagirirwo ni kwaga uigiririki barabara-ini. He mundu ndakuite twari nake ni ndamwirira nduthi ndaigua ta athira mburiki tuthiite he handu hari na githioro kiari kinene no tugikinya githioro-ini kiu na kiari na mabati maya ma kurigiriria njira-ini yani mwena-ini githioro-ini hau niho ndagerania na ukiona ni ndaremwo. Huwa naelezewa kwamba niligongwa na tukutuku kutoka nyuma nikarushwa karibu na mtaro ile ya takataka ya maji. Hapo ndio watu walikuja wakanisaidia juu mtu wa tukutuku hakusimama. George Okelo wa miaka 35 akiuga atigirwo na thina wa munyiginyigi uria wacenjirie muturire wake kaimana. Nakuwa naambiwa nilikaa ICU 5 days. Siwezi beba kukiwa na baridi na siwezi beba muda mrefu. Juu nikifikisha hata 300 bora nipate ile kitu nitapata hata kama ni saa 3 saa 4 na vile mwili iko naachia hapo. Juu nikijikaza mwili inakatana nilale chini. Niĩ nĩ thiaga na nduthi ona rĩu tondũ rĩu nĩ ndonire mathĩna nĩ mahinyĩrĩria mũno na tondũ hĩndĩ ĩyo no ndagĩũka gũcaria ciĩba rwa wĩra-inĩ wa gũcina rĩ no kuo njokete. Ndagĩtarĩ Daniel Somba akiuga nguraro cia mitino ya nduthi nĩ ũgwati amuciaya gucungirira wonje wa gutura kana gute muoyo. Majority of motorcycle accidents are head injuries. We see a lot of brain injuries and followed by spine injuries, and some present with extremity fractures. So most of them will come in unconscious state or state of loss of weakness, loss of power in lower limbs or upper limbs, and in extreme case we find them unconscious. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio muno Moses Ngige kuma mwena wa Thika. Riboti yaku nĩ kwamba gũtũhe mũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ.
Happy anniversary Inoro TV. Mwaka umwe iri itatu kenda ne kauna miaka 10 ya umemerekia mwaki. Twagucokeria ngatho mwiroreri wa Inoro TV tondu niwe utuongeretie watuhegia kuria no gatuteithia kwihanda ginya haria tukinyite. Ni njitagwo Martin Munene na ngurehagira tafarira ya thande cia kiumia umuthenya wa gatano na kuria nenda-ini gakurehera tafarira ya Shira Mushire. Happy 10th anniversary Inoro TV na turakwirera rucio miaka yukite igakorwo ina mwaki ona makiria. Inoro TV itagoko kumago. Nenda premium original. Waneno premium ye sawa. Kora mona ni kigege. Nenda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha premium kavagara. Neo premium original. Aterere. Haya premium mwere kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga. Ugiega gukorwo na premium original. Wedega premium original na ni akavagara. Ogodole na premium original jokalia pesa siako. Nindi na premium wingi. Mabujeria mamenye. Premium original neno ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these top stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimu ya Purab. Niguka gukwira no mbere diary thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndanini riona wiki ciganona. Sikaro de kurete gukora Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 111 oka officine Eastern Bypass Naivas Yakama. Every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now we go. Download the app now. I'm a SMS we go to 20425. We go, your trusted ride. Hii mataraga mbeu icio na macikiendagio hihi citaragwo atia nigetha mundu amenye kiwango kiria kuheo. Urakaritio ni arani ndaruta marakarana na ndini no nginya ndimukenia na njoke thi ndirerithie ndi mbere ya baba wao. Mundu gatera ni muranda tidio dute wira mundu gate tigo kiona ni ndikio wanyu asa tutinagwa ndole bitu. Wega tondu ni twacokereria tuthi na mbere na mohoro maya ma Inoro hwaini. Itua ria igoti rinene ria Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga ria guteaniria mubango wa marihi ma imwe kwa imwe marihi-ini ma kahua
nĩrĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria na arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga ĩrarĩ njama ya kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Kũringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ, arĩmi matiakuruhanirio mũbango-inĩ ũyũ na nĩ ũndũ ũcio ndwakinyanĩire, na rĩu marenda thirikari ĩgakuruhanagia arĩmi hĩndĩ ĩrĩa ĩrathundũra mawatho merũ marĩa marahutia ũrĩmi wa kahũa. Boni Wathuku nĩwe tũtũmagĩra mohoro kuma kaunti ya Kirinyaga na nĩaratarĩria makĩria. Gĩkeno kĩa arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ kiumanĩte na itua rĩa igoti inene rĩa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩa gũteanĩrio kwa mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma wendia wa kahũa. Arĩmi makiuga atĩ no njĩra ya gũcokia kĩo kĩa mũrĩmi kĩrĩa kĩrerekeire gũthira. Kenya mamenye nĩ bũrũri ũna democracy na nĩ wabĩtũkirie katiba njerũ. Kwoguo ũhoro wa gũkandamiza mũrĩmi kuna freedom ya kwĩyaria na kuna freedom ya kuown property. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa nĩ ithuĩ ene property. Mawatho marĩa mathondekirwo ũhoro wa kwendia kahũa kana ũhoro wa kũramata kahũa marĩ oppressive kana marĩ ma kũhinyĩrĩria mũrĩmi na gũtiakirwo public participation njega. Na gĩtũgĩria itua rĩrĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ arĩmi matiakuruhanirio mũbango-inĩ harĩ ũngania wa mawoni. No ndameraga nkona menda gwĩka public participation, you cannot isolate Kirinyaga nĩketha mũke mwaranĩrie na arĩmi nĩketha mũgĩkani megwĩtĩkĩra kũrĩvaga mbeca ũguo nĩ ũndũ mbeca icio ciarĩva ũguo andũ mathiaga gwa cooperative makoya ndawa cia kũvuvĩra kavua makathiĩ gwa cooperative makoya kinya mbeca makaneo kinya advance cia gũtwara ciana thukuru. Gĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũregana na mũbango ũyũ augĩte atĩ warĩ wa kũraga thaiti cia arĩmi hamwe na bengi iria makombaga mbeca. Public participation akorwo nĩ gwĩko kaunti ici ira produce 71% ya kavua ga Kenya. Ici cia Mount Kenya ta Murang'a, Kirinyaga, Meru, Nyeri, Embu. Public participation iko kũndũ kavua kambĩrie kũrĩmwo tene. Na arĩmi mahinyĩrĩirie thirikari kũmakuruhania mbere ya mathondekete mawatho merũ ma kũramata rũhonge rũrũ rwa kahũa na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi arĩ na itemi nene kahũa-inĩ gake. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. O rĩrĩ ithurano nini ciĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kiumia gĩũkĩte. Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩtĩ kĩa gĩcigo mbunge kĩa Magarini nĩgĩthiĩte na mbere kũhiũhia rĩera rĩa kĩũteti, mĩahũ ĩtiganĩte ĩkĩonekana kũmereria mata gĩturwa gĩkĩ. Matongoretio nĩ Stanley Kenga wa kĩama kĩa DCP hamwe na ahũranĩri angĩ atano. Atongoria ũrũmwe wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mambĩte kambĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũrĩra Stanley Kenga marebe thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa gĩtĩ mbunge kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi. Atongoria ya morĩtie aikari a mwena ũyũ metĩkĩre gwacagũra Stanley amu nĩ mũtongoria wonanĩtie gũkorwo na ikĩro cia ũtongoria na cia kũrehe ũthii wa na mbere mwena ũcio. Na Kenya kutoka hapa Garashi. Kwanza hii ni maisha yenu hapa kisha baadaye, kwa sababu mkifanya haki, mkiregeshea mheshimiwa Kenga huyu haki yake, mtakuwa mmefanya hata mbele zake Mwenyezi Mungu haki. Nyinyi ni watu wa Kenga, nyinyi ni watu wa Stanley. Hebu nione watu wa Stanley hapa. Huyu mbunge wenu, huyu Stanley Kenga, mkimtuma pale bunge, tukiwa na yeye tutakaa sawa sawa, na pia miaka 10 kutoka siku ya leo ataweza kuwapanga. Oye! Stanley oye! Stanley oye! Haya. Nĩguo gũkinyanĩria kĩhoto na waragania matũũra-inĩ, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie ceceni cia gũteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa wĩna macira no ũkaga mawakiri guothe bũrũri-inĩ. Ceceni ici ikĩrĩkana nĩ igũteithĩrĩria mũingĩ gũkinyĩra kĩhoto na njĩra hũthahũthũ ta ũrĩa Maina wa Kĩhara aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa kũhũthia mĩhang'o ya gũkinyĩra kĩhoto kũrĩ mũkenya guothe bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ihingũrĩte ceceni 5 iria ikoragwo na mawakiri a thirikari arĩa matanyĩtwo gũteithĩrĩria mũingĩ. The legal aid centers will prioritize high need justice areas including land matters, which include boundary disputes, evictions, land fraud,
probate and administration, support for widows, orphans, dependents and indigents, and children in conflict with the law. Neitwa ritogeretio gukorwo na hoti wa kuhuthia matanya ma Kenya maukinyira kihoto kiao. This is something that goes to the heart of the ordinary people. Many of them feel terrorized by the justice system, but by you setting up these legal aid clinics, it's going to go a long way in ensuring that they can access justice and they will feel that the justice system works for them. Anyitite mima ugite ne kihoto kia gigatiba kia mukenya wothe ukinyiro ne utungata wa igoti na kihoto. My appeal is that you also make sure that you set up these centers also in the marginalized communities, not only in Nairobi, in the big towns, but also in the marginalized communities. There are children who are stateless, who are refugees, and are in conflict with the law, and they will need legal aid. We are more than willing to support and have our input as well for us to put 6 legal aid clinics throughout Mombasa, 1 in every sub-county, and in that way, I think we can be able to do a lot. Ceceni ici itanyitwo kuhingurwo guothe bururi-ini kuria ciambiriirie kaunti-ini ya Machakos, Kitui na Nairobi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Maina wa Kihara. Gitagwo Akiriburu wa Mashoa na ningwenda gucokia ngatho cia mwanya kwi Inoro Management ni undu wa kwambiriria kibindi giki kia bata muno kia menya kihoto giaku ni kukoretwo na a lot of problems in the society. Andu amwe magakorwo makihandwo issues cio kinya na kuragana kugia na rumena micini. No program ino ni koretwo igiteithia andu na njira nene muno. Koguo management ya Inoro, keep it up, it's a job well done, na ni njune tugithomithagia andu na ogoro ni kaundu kinya mureka uriguo mawakiri makoretwo magitwira thii mugie na hotai kwandikanira nigetha ati no hote gukorwo wina evidence yaku igoti-ini riria maundu macio magikinya igoti-ini. Thank you very much. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Anyway, Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi Mombaga ng'ong'o batari makinye mbei.
ũnyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa Ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Umenye ngoro yaku nĩrĩ ikaraga ĩgĩkwĩraga atĩ maũndũ matirathiĩ wega na rĩngĩ Sonam tiwe wagĩrĩirwo gũkorwo makĩona na Nitiam. We ndume thĩinĩ wake rĩu nĩkĩ ũragamba haha? Niĩ ngwenda ũmenye atĩ ndĩraria ũhoro wa ma. Ũhoteka kũnini ta gũkũ gũtiagĩrĩirwo gũtũma ndimpi wakwa akorwo agĩthira hinya ũguo. Rĩu Sonam ndaramenya atĩ mũtũrĩre wake wĩ hakuhĩ gũcenjia. Ithuĩ rĩu no nginya tũmwĩre. Gĩkabũ kĩa ngoga gĩa bũrũri macindano-inĩ ma athaki marĩ na wathe wa kũigua marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Japan rĩu kĩrĩ na ngoga 4 thutha wa mũteng'eri Sarah Kimani kũmatha ya rũthuku ũmũthĩ ihenya-inĩ rĩa mita 10,000. Ũhotani ũyũ ũkĩmũhe mayũ makĩria kuona nĩ egũkorwo agĩcoka kĩharo o rĩngĩ mahenya-inĩ ma marathoni oro ũndũ ũmwe na ihenya rĩa mita 5,000. Rĩu bũrũri wa Kenya wĩna ngoga 4, ĩmwe ya thahabu, 2 cia fedha na ĩmwe ya rũthuku macindano-inĩ maya marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ. I'm so happy that God has given me this victory, and even competing with these other different countries, it has not been easy, and God had really given me an opportunity to participate in this. I'm also shocked, and I really thank God for this achievement. Tuko na matumaini mengi sana kesho. Tuko na finals ya 400, alafu pia tuko na finals ya 1500 meters. Tunatumaini ya kwamba watu wetu watainua bendera yetu ya Kenya. Mine here have come to support the team as a team leader and to show commitments from the government that any sports, be it abled, those abled differently, we support them. And I've assured those who have won, specifically the gold winner, as per the commitment of His Excellency the President, that 3 million will be rewarded for any gold medal that will be won here. In Kenya, use your talent. She has made it 1 million richer. Nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ thutha wa ithaa 1:30 nĩ tũgũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3 ũguo mũroreri ndũgathiĩ haraihu ũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ na hĩndĩ ya mohoro macio nĩ tũkorwo na mũgeni tũkĩria ũhoro wa ũteti wa ciama tũkorwo na mũngai wa Gĩcini nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Liz Wangarĩ nĩ ũcio mũrona akĩaria na moko na titagũkũ Kumago.